Mbunge ya bururi ni ivoete gukathika mawatho maria magukorwo makigitira njeshi cia nduthi kumana na mvunge cia mikovo ya vikiviki cia bodaboda ni gukorwa maciaro ma mikovo ino ma iguru muno. Kuringana na atongoria a njeshi cia nduthi kuma kaunti ya Embu aria makwaragia ma giikaro gia kumbika mitaratara ya kumatia mitugo miega sekta ino, maugite atwarithia aingi aria makoragwo mocete ngombo ino marikagiriria gutavwo nduthi ciao maremwo ni kumiriva. Ndakwira national government and more so my MPs aria on the my parliament, national parliament, ma make sure taxation iria yo tumite boda boda ituika ni cia kumaga 120,000 ni yacokua nthi nigetha ciuke manageable levels, at least 70,000, 80,000, that is okay. No ndeto cia kuguraga pikipiki 120,000 from 50,000 is quite oppressive. Niguo kuona ni maratherema na wira wa bodaboda, atongoria aya ni maumbikite mawatho maria makuthiria utumiri wa mandawa ma kulevya gatagati kao niguo kunyihia mitino ya barabara iria yumanaga na urevi. Andu aria maroka gutwara vikiviki me arevi na andu aria marakorwa ni andu a kuthie kuvivia ngari na kuthie kuriva matereba a ngari aria mara make accident. Ona atue ni twikaga accident na guti mundu umaga nyomba augite athiete gwika accident. Koguo ningivoya matereba etu no ni mbice percentage iria ivo nene ni andu aria mece kurumiriria watho. Tairo wa boda ugakorwo wi fresh. By fresh ndirenda kumini ndunyuite madawa, ndunyuite njohi kana iria iretwo kubero, nigetha ukahota kuruta wira na njira iria ibatie utekũ make accident kana gutuma mundu uria urakua agie accident. Kunumirira kuongerereka gwa ciko cia atwarithia nduthi cia kuvivia ngari kavinda karia kuonekana mitino, atongoria aya nimetikanitie aria makagwatanithio na ciiko imwe makarenganagirwa kwi maabitha borithi niguo mocerwo makinya ma kiwatho. Murugu wonthe akavecaga mwana wa cukuru kibikibi yake kana bodaboda yake athie gatwarithie especially ta riu cukuru i mbinge mundu ucio tue turaugire tuta atwarithia bodaboda tutikamwitira thigari nitu tugocaga kibikibi iyo tukaminyita tukamikira nyororo ikathiria vau muthenya mugima mwene kibikibi tukamwira ecire kibikibi iyo ivwae na condition tumuvete tuta atongoria a bodaboda. Kigomano giki giukite mithenya minini thutha wa komishina wa gitaru kia irathiro ria bururi kuvecana mukana wa mithenya 10 gwa atwarithia nduthi gukorwa makithingia maundu ma bata maria mai mawathori ma barabara. Dennis Fundi, Kameme TV ni kaunti ya Embu.